mwana ucio anjuririe atiriri Baruthi mam ni ukwira mundu ndakwira njamba ngimaka ngirigwa atiriri anjira uguo niki riu nona riu kiundu kiria gikinjikira hinya ucokaniririe mwana uyu umurehe hakuhi biu nigetha akumburire riu ri ngimwira asa ndikwira mundu ngimuthaitha na ngimwira ndikwira mundu akinjira mam nona kiongo mburago na nyundo koguo akonga oragagwo kahora tondu mwana ucio Baruthi ona ndamutwara Kinyuthi ona nginya thaici ungimwona thaici angioka haha umwone ni akoragwo mutwe wake ni akoragwo na mathuruku matari meimbuka nginya umuthi ona haha thutha ni hindi aratigire guita mai ni hari itatu mai kinjugio na mwana ucio ni wa Ngai ni angiakuire koguo akinjira kiongo huragwo na nyundo na ngero wona ndakwira kana ndera mundu ekunjuraga na thie athike na baria thutha uguo ni aheirwo threats already uguo ndangĩtije kwĩra mundu ona egũkwĩra arona ari ona wasiwasi arafu akinjira utuko ankoraga akahihinya ni ukiye ciana uria igitaga indo icio akahihinyania ngamuria na kwa nini auriangi ananifunganga ananiambianga nikiria ataniua nona akeumireria arafu na guku thuthari kwina indo anjikagia tondu mwana ucio Baruthi akinyite handu agethiagira bata munene yani ndangiahotire eigwa bata munene ndangiahotire guthii nireke ngwire Baruthi ndikani kudasmanirie na nyumba njuru kana ni andu oru kana ni atia niri nyumba iria ndathire ri Baruthi gutire gukoma na gutire kuria nie miaka yo ndiraikarire iri Saudi Arabia iria ndete fresh irio fresh matingikinya kindu maita 20 miaka yo iri niki twarugaga irio mutumia ucio agekirwo ciothe ekira ciothe riu iria mathi maria tondu wi muhutu na ni urutire wira koguo ukuria matigio macio ni kuyo tuko mo wiki hwai-ini kimwe muthenya ucio ni ndathiite toro tene muno ni ngithie toro kindu themwe na kindu nuthu na ngithie na ngihoya no muthenya ucio mahoya matiari na breakthrough ezini ona ndahoya ngaigwo na aya mahoya na mo ndiracokera uria ndiraria uria ndiruga na ngikoma no itaninite ndagika 5 ndeigirira ngigwa murango wa hinguru no we ngirigwa atiriri nucio angikorwo na service ya guku ngisensi danger ngiruga gitanda muthenya ucio witikie Ngai ni aruta wira wake wega ni ndahingite na gacuhi keiguru na hingaga tu na safi hingaga na roko no ndihingaga na kanyamu keiguru no muthenya ucio ni ndahingite na kaiguru koguo ahingura na safi ikia murango utiahingukire nginya gacuhi kaiguru ningi makangirigwo noya ena service ya guku koguo ngiruga gitanda ihenya ngitengera ngiuria ni nani agikira ngiuria ni nani akijira ni mwenye huku si ufungue we rino na ndira ndarugire ndathire ngihinga na safi wega na nginyitirira safi koguo ndangihingura ringi Mureli wa Baruthi wa Thayu TV karibu sana haria hothe uri thiini wa Kenya ngeita maithori ngiuga well and good ni ndetikira rude na thina ni ringienda gukwira ona we mutumia na niwe ruo rwa mwana please jokeria mwana wakwa tu ati ndigitie gweta ngoro ndigitie gukua mwire yes hamaritwa ni Bishop Kamago na njitagwo Bishop Adonai ahunjia itiriria maguta no ni matawa ithuĩ twendagia ũrimũ na ni ũrimũ ũratheka stress igathamĩra kwa mbũri ũkahata rũcinĩ agĩkorwo ni family I look familiar hau niho hageire na hijab kidogo tondu badala ya hikie ri thie gwake ri nie ni ndamũgirie agĩũka gwakwa ndaiguaga nginya mbura ĩkiura ngamaka ngathiĩ ngenyitĩrĩra he mũndũ yes habari yako uko salama nini ngejera kwenda kumbe ni ũrimũ ũmwe naguo
kuma hau na hau Eh. fans ya Barothi TV no ri mwere aria matare maingira please ingira hau thini wa Barothi TV Yes. YouTube subscribe like comment no gekira gaka ni giteithagia muno ho ni ho posho umaga so thank you. So mureri wa Barothi wa thayo karibu sana haria hothe uratwirorera tugacokia ngatho nyingi muno ni gutwenda muno makiria guikaraga haha tukiaria ndeto iria turaria cigagukinyira na njira iria ikuranire twatua ni guteithia ni ukoragwo ho twatua ni kuheana wheelchair ni ukoragwo ho twatua ni mundu wina biru turateithia ni ukoragwo ho ona hindi ya gikeno ukoragwo hamwe na ithu mahinda mari mothe tugacokia ngatho nyingi muno thengi ni gukorwo wi shabiki bitu fan bitu member bitu subscriber bitu we thank God for you na wewe uta subscribe ite tarora hauthi click subscribe nigetha ukorwo ri part ya family no nene ya Barothi wa Thayo TV jitikirie nyembe nguhanyukie kure mwana wa Malindi tutanaigwa rugano rwa mwari wa ithe witu gwitwo Jennifer uri uragerera hell on earth even right now ena ndeto ndito muno makiria na muturire uyu ndurenda ithe rurenda mundu ureyumia ndamwira uhoro wigie kurira aige ngacibu thi tondu solution ni onekanaga na ikoragwo na Ngai maiguthi thina wothe Ngai atemenya ni uguka na akoragwo aumbeire solution utanoka koguo ngukutwara kuria Malindi kundu kuretwo Marereni thini wa project ritwa Amana Gardens Malindi courtesy of Golden Dreams Lands and Properties Limited kundu guthaka muno mugundo wi bara highway ni uhutĩtie highway na hari uhutĩtie ni ho thiti megerete na mai ma 5 ma catchment ni ho magereire koguo mugundo wi highway ni wina mai na wina thitima tugatina gicunje cia 50 by 100 iria ciena title deed na ni handu hathaka muno kuma Malindi guka haha ni ndagika 30 wambe wetuke iganda cia cumbi nigetha ukinya handu haha na thogora wa guku na ndui na goro uciye ti rungu kwenderia goro tuhutĩtie highway ni 300 urute nuthu eta deposit icio ingĩ ũrĩhe na mĩeri 3 no nĩ ndĩrakwarĩrĩirie we ruta 50,000 fata nĩ ũkorwo icio ingĩ ũrĩkĩtie in 3 months koguo ndũkamakĩone deposit no ngĩruta 50,000 fata nĩ mĩeri 3 ĩgĩthira ũkorwo ũrĩkĩtie kũrĩha mũgũnda ũyũ ndanendia mĩgũnda mĩingĩ kũrĩa Malindi this is one of the prime project ndĩrendia mũgũnda ũhutĩtie highway na koguo rĩ ũngĩbatara ngũikĩrie mabu thaa ici rĩ nduke inbox 0798 008 008 0798 008 ukangũikĩrie mabu itigarĩte broti 50 as we speak cirarĩ broti 68 thaa ici itigarĩte 50 ihenya rĩaku nĩrĩo rĩgũgũteithia haha nĩ handũ prime mũno no wake hena neighbor na neighbor ũrĩmĩte mbembe na no ũige he speculation ona kana ũrĩme tu no igua he mũndũ ũrĩmĩte mbembe haha na gũkĩrĩ majirani nĩguo nĩ highway-inĩ ũrĩa ũcio ũkorwo ũrĩ mwega. Yes, mambo inakuwa mzuri namna hiyo. 0798 008 008 0798 008 inbox wikirie mafu ni urerirwo ni turoya video ndu turakaya video no tugushutire advert no tugushutire rwimbo rwa kweko wi muini na turashoot na kamera iroya 4K video mundu wothe uinaga ni 4K ne kuga atia turera kamera yetu Black Magic na oho ndukariganirwo ati twina drone koguo no tuhote gukuya kuma na iguru wona ka mugunda gakwe ko ni urendia no tugwikire advert njega ya drone na horo cio korore mwega hura 0718 4433 0718 4433 na tukioyaga video icige na tukahura mbica ko gũbatara kuhurwo mbica gũkũ gwitũ ona kananja wina igongona na boyo niyo kuhura na nigetha uhoro ucio korore mwega Instagram, Facebook, TikTok, Twitter na YouTube tuitaga Barothi Studios ngiatia kuona wĩra ũrĩa tũraruta wale waithe witũ ndakĩre haha Jennifer yes nĩguo hiũhĩte nĩkĩ waheho ũguo we ndakwĩra hehete gũkũ kwanyu kwĩna heho kũ okay niĩ hiũhĩte na ũiga gũkũ gwitũ no korwo rĩngĩ nginya nĩ ũngĩheho heha guothe kana ndũrũmĩte kanyamũ kenjuge ketutikarie mũno hau tutiwe ni kuhuta ungeigua mundu ahe hai ndungiheha githemba kiura ni ndi muhiu kana wewe ndi muhiu we muhiu hita bio Barothi wewe hita bio ungeigua mundu ahe hai kira handu pole sana wekira hinya moro ithe witu ndendo huthire kamera eno ugeithie mwiroreri wa Barothi wa Thayo TV twambiriria hau okay mwiroreri wa Barothi wa Thayo TV ni ndakugeithia ni njitagwo Jennifer Wambui kuma Kirinyaga ni njokire guku twaranirie tucie maundu tuiganona wamba kuigwa rugano rwakwa ngumiririe at least ngoro igie hinya oi uri waigua kiuga akumiririe ndako ndamumiriria
Kuihuria. No nguria no nginya wiihurie. Muturire urenda mundu ureihuria. Na mundu utaramaka. Tondu riri Ngai ndendaga kiguaya. Ngai ndendaga mundu urona ta arathira, na Ngai ndendaga mundu urona ta muturire wake ukinyite muthia. So Jennifer, ndia twambiririe haha. Tuheka background information gaku. Muciarirwo ku, umite ku, mwena ciana ingi, your mom and dad, guthoma gwaku nigetha tukinye itua riaku ria gutuika ati ni ukwenda kumanja wa bururi. Wow. Kwa tukira kamera ino. Otoria ngugite njitagwo Jennifer kuma Kirinyaga. Njiarirwo Kirinyaga county. Gatura kanini keho getagwo Koroma. Gwiciria wikiruguya wikuruke twathiite ya Ngaru. Wakinya Ngaru wikuruke hanini gatura getagwo Koroma. Kuu nikuo njiarirwo. Tuciaranirwo turi andu atandatu, anake eri na iretu ana. Ndi mwana wa keri. Na ngagoca Ngai baruthi ni undu wa undu ucio. Kuma hau ngikirerwo wega ni aciari akwa ngikinya handu ha kuingira thukuru ngithie Ngaru primary. No ndaingira primary ngithoma gugikinya handu gugikika kiundwe hau riu niho muturire wakwa waruo wambiriirie. Twambiririe hau. Riu ni baruthi ndi primary. Ni twacemanirie na mwanake. Ke tuge tita gucemania mwanake ucio ekite uguo baruthi. Ni andu aya moruragia nguo. Koguo ni okaga mucii kaingi. Gutwenderia nguo. Arafu ni ndendete itenge muno. Koguo ni ndonaga agicirutania uguo. Kuga ma riria ngagia mbeca no ngagura gitenge. Gwiciria mwanake ni aranyenda na ndirakimenya. Nguo no wenda itenge na wenda mwanake. Ndikwenda itenge na nyende. Ndikwenda itenge na nyende mwanake. No mwanake ri ni ambie kunyonia ni ta hari undu. No nona ndiri o thukuru. Hindi wi class 7. Class 7 no imwiritu munene nene. Ndiri o munene we tondu nona nginya uraihu wakwa koguo ndakirehire o tene. Othu ndiakiri mukuru uguo ndari na miaka 16. Okay. Yeah. So mwanake ri riu nona ngiuma thukuru rimwe ni turacemania nake kana rimwe akiinuka tukainukania to no ambia deal nake ni ndiramenya kana ni deal nona riu ona ndikiri mature enough ati no hote gukurana no mwanake ri kwanyu kwendia itenge riu ri oka kwendia itenge baruthi riu nona ndugugicirie no ndungi otho ni agikinyire handu akiambia kuonania ndungi no ni ri na nditiki undu cio serious tondu ndiri o thukuru riu mwanake agikinya handu ni undu nionire ndirenda itenge muno muthenya umwe akinjira atiriri muthenya munai as in Thursday ri ni ukandwara kuria ngiraga nguo na ningakugurira kitenge kwisha mimi ni no rimu wakwa baruthi ngiuga sawa na ngiuka na ngihoya mam rutha na mama akinjira no riu mam ni oi ndiagite boyfriend mbere yo koguo ndari anyona na mwanake ndari ajigua ati ndinaku ati ni ndarire nja ndeo ikawaganu nona koguo ndamwira ng'ania ri ni aranjirire bra tugathie na ni akangurira ndwi mama ikinjira ni sawa ni na ngikiheo rutha ni mama riu ni muthenya wa kinya baruthi na tugithie na mwanake agiuka na akinjoya mucii na tugithie no riu ni twathie baruthi kuria twathire ngirigwo atiriri tukiingira ngiona guku ni plot ngirigwo guku ni kwendagio nguo kweli guku ni kwendagio nguo na wholesale ngia banki gia nganja ngimuria atiriri kai twathiko mwanake akinjira atiriri athie kwa sister yake gwi kindu arenda kuoya ona tutiikara no kuma tugwika atia no kuma tukuma ni baruthi no rimu wakwa ngikimwira sawa no twakinya plot twingira ngitie ngiregera murango-ini akinjira nduingire ngimwira ndirakingira gwika atana no kindura gikioya twiki atia tume riu mwanake ri ndirionire ni ndiraregera murango-ini ni kugucia nguciri tukiingira nyumba na kihinga murango twingira nyumba ri baruthi ri kijuge gutiakire ukwega na gutiakire kuhuthu mwanake ni agikire uria akiendaga riari rita riakwa ria mbere baruthi rita ria ruo runene na muthenya ucio ni uriekire na ngigia nda we class 7
ndĩ class 7 haya nĩ ndagĩa nda baruthi haya ndũnamenya immediately no wagĩa nda of course ndinamenya immediately ona nĩ njũĩ gĩa gwatia nĩ ndakorwo na mũndũ agĩte sister yakwa ũrĩa mũkũrũ akoretwo ahika koguo ndirĩ ndona mũndũ agĩte nda tũtirĩ twaciana mũndũ akanjĩra ĩgĩago nĩ njĩkĩũĩ nĩ twagĩthomete nĩ kĩgĩago na njĩra ĩyo no ndiragĩmenya wagĩa wĩiguaga atĩa rĩu mũthenya ũcio eka ũrĩa ekire nĩ twagianire mũno nyũmba koguo nĩ twacereirwo na bado nĩ kwaurire kũrĩa twathire gwĩka atĩrĩ tondũ nona rĩu tũgũthiĩ kũgũra nguo cia kwendia akĩngũragĩra kitenge no nona agerire njĩra ndaya tondũ agĩraga nguo kutus na twagera Kĩrũgũya koguo nona kũgia na gũkũ nyũmba nĩ tware tũmathaa rĩu kĩone kuma rĩngĩ Kĩrũgũya gũikũrũka kutus no mathaa koguo agĩkagũrania rĩ gũgĩtuka koguo ndakinya mũciĩ gwĩgũtuku no ndiramaka tondũ nĩ ndonaga by the way my dad nĩ ekũhũra nĩ ũndũ wa gũgĩcererwo no ndiakĩhũrirwo tondũ nona nĩ ndahoete rũtha koguo mamu no korwo nĩ erĩte dad kũrĩa athire koguo ndiakorire dad na stress no ndaingĩra nyũmba bado niko na hiyo stress ũrĩa gwĩkĩkire yani ruo rũrĩa ngereire arabu kĩũndũ kĩu gĩkĩkire otiuma wendi wakwa koguo ndaingĩra nyũmba nĩ ona ndiaririe na mũndũ gũkira ndakirire in fact ona ndakorire mami akĩruga ni ndathire sitting ngĩikara thĩ mami akĩrĩkia kũruga ona ndigwĩciria nga nĩ ndarĩire ndingĩririkana wega rĩu kuma hau baruthi nĩ ndagĩa nda na ndinamenya nĩ ndagĩa nda kwarĩ December mweri 3 ndirĩ ndariganĩrwo 26 December ĩgĩthira December ĩno nĩ ũndũ wa stress iria ndarĩ nacio yani ndeikaraga ta mũndũ ũtarĩ sawa although ona mbere ĩyo okay karugano gakwa nĩ karaihu tondũ nĩ ngereire rejection koguo bado ndona mami tathũire mũno koguo tũtiguanaga mũno rĩu December ĩyo ndiagĩa nda gatagatĩ gaka December tũkĩhĩtania na aciari twahĩtanĩria kĩ ndathiĩ mam mũthenya ũcio nĩ mathiaga ndiũ mathiaga kũna dad magĩtiga manjĩra ũthiĩ Gĩthĩi ũtue nyeni unengũ na ũtahe maĩ rĩu niĩ ngiuga atĩrĩrĩ na nĩ kwauraga mũno ngiuga ngũtũma brother yakwa Gĩthĩi nĩgetha njĩke maũndũ macio mangĩ at least akiuma Gĩthĩi oke akore ndeka maũndũ macio mangĩ nduge rĩu no igua nĩ kurire koguo rĩu rĩrĩa mama makorire ndumire brother yakwa Gĩthĩi na ndakĩrĩ mũnene kĩnjuge ndarĩ mũnene akĩrĩ na kĩndũ tũmĩaka kĩndũ mũgwanja hau ũndũ ũcio nĩ wamarakaririe mũno ndirikanaga ndarĩ rũgito nĩ kwĩyoga ndeyogaga ngĩigua ũrĩa gwakanĩte ĩyo nyũmba ngĩmenya ndicoka tondũ ndamenyire wona ndacoka ndingĩra no ngũhũrwo koguo niĩ ndeyogire niĩ ngĩũra ngĩcomoka na ma stress makwa no ndĩrĩ ona ruo rũrĩa nĩ rĩu nĩ ũmenyire wĩna nda ndiramenya baruthi tũrĩ o December no ndĩna stress na ndĩna ruo mũndũ ũrĩa nĩ anjĩkire kĩũndũ gĩtarĩ kĩega tondũ ndikwendaga kwa hivyo ameni rape nona koguo ndarĩ na ruo rũu no nona ndirenda kwĩra mũndũ ndirenda gũcea na mami ndirenda gũcea nau kana ona mũrata gũtirĩ mũndũ nderire in fact ona angĩmekũiguĩra in fact ona mami ekũmenya ũmũthĩ nĩ kũrĩpo ndarĩpirwo ndarĩ amenya nĩ kũrĩpo ndarĩpirwo ngĩgĩa my first born so niĩ ngĩũra baruthi ndora niĩ handũ ha gũcoka mũciĩ rĩu December ĩyo ngĩona wĩra wa nyũmba no ndigũcoka thukuru no na rĩu January nĩ yagĩkinya koguo ngĩona wĩra wa nyũmba gũkũ Nairobi no ndoka wĩra wa nyũmba ũkĩrema tondũ nĩmona rĩu nĩ ngĩire nda koguo nĩ ambia kũngiona wĩra wĩra nĩ ũrarema so rĩrĩa ndokire ndanina wiki 3 wĩra ũkĩrema tũkĩremana na ũcio wanyandĩkĩte niĩ ngĩcoka gĩcagi ndacoka gĩcagi ndirĩ ndĩramenya kana nĩ nda ndĩnayo baruthi ndirĩ ndĩrerewa ona ndiramenya atĩ ona period ciake agũka nĩ nda ndĩrauga no ũrĩ ingĩtĩra ũkorwo ũrĩ sawa ndacoka gĩcagi ndirikanaga mũthenya ũmwe nda ĩna kĩndũ mĩeri 3.5 tukiuma mũgũnda twarĩ niĩ mam na dad tumĩte kũrĩmĩra mĩrĩo thaa 7 ndiĩ nĩ atatwekaga hau nja ngiuma ya riko dad akĩnjũria atĩrĩrĩ na wambũika wĩna nda
ngĩrigwo Jesu kumbe ndari barothi rĩ nĩ ambirie kumĩra no kaĩ niĩ ndiramenya nĩ nda ndĩnayo nda ya mĩeri 3 mwana nĩ akĩambĩtie gũthaka ndarĩ arambia gũthaka so rĩrĩa ndandianjĩrire ũguo nĩrĩo rĩu meciria makwa macokire namo ngĩririkana haiya na no korwo ndĩnayo ngĩambia gũcokia nda na thĩinĩ rĩu ndĩkoneke na ngĩmaka mũno barothi nĩ ndagereire ihinda iritũ mũno tondũ ona ndandianjũria ũguo kana ndĩna nda ndamwĩrire ndirĩ na in fact ngwĩre ndagĩire mwana ongiuga kana ndirĩ na nda mimi sina mimba ai niĩ ndirĩ ikiumĩte kũ mamu anjũrie ngamwĩra ndirĩ no mamu nĩ arerwo nĩ andũ itũra Wambui ena okanjũrie ngamwĩra niĩ ndirĩ rĩu ndatũraga atĩa kũhitha nda no nĩ rĩu ona wakĩhitha mũthenya wa gũkĩgĩa no ũgagĩka atĩ no ũgakĩgĩa mwana na ngĩkinya handũ ngĩgĩa mwana barothi my first born my son nĩ ndĩmwendete mũno no nĩ ndamũthũire mũno ngekaga nĩ ndakamenete mũno ndaigua nginya ta ingĩkahe ndawa barothi gakue tondũ nĩ ndona nĩ gathũkĩria mũtũrĩre ndona mũico wakwa ndinathoma ndugaga kware gaka nĩko gagatũmire ndigathome rĩu ndona rĩu nĩ ndakinya mũico barothi na ngĩkĩgĩa mwana rĩu mũtũrĩre ũkĩambia hau nĩ kũhang'ĩra mwana barothi gũthũkũmĩra mwana ibarũa mwana gĩkinyia mwaka na kĩndũ mĩeri 2 tũkĩaria na mami ingĩ mamu akĩnjĩra rĩu ĩ tũgwĩka ũguo we ũthiĩ etha wĩra ũndigĩre mwana ngĩgĩtigĩra mamu mwana no bado ndĩrĩ ona stress nĩ ndĩragereria ihinda iritũ tondũ nona gũtirĩ mũndũ ndĩraria nake gũtirĩ mũndũ ndĩrera nĩkĩ gwathire koguo kĩũndũ kĩu no kĩrangia kwa hivyo ni kama niko na depression ĩkanderia nyene ũhoro kandere nyene ũhoro ĩkire atĩ na yathie ona rĩu ona tũtirĩ tuona nona ndimĩonaga nginya mũthĩ ona ndingĩkwĩnia tũngĩcemania nake itangĩkĩmũririkana o mambere ya Ngai barothi mandingĩmũririkana ona ndũikana no endagia itenge ona ndikana no endagia itenge na hĩndĩ ĩyo gũtiarĩ na thimũ na hĩndĩ ĩyo rĩu gũtiakĩrĩ thimũ no atĩ nĩ ũkũmwetha rĩu nĩwona rĩu ndoka Nairobi ndiarutire wĩra kwa ihinda inene tondũ bado ndĩrĩ ona stress ũguo ona we ndoĩ kana wagĩire nda ngwĩciria nĩoĩ nĩ amenyire anga na akĩmenya nĩ ndagĩa mwana no nĩwona ndabugatire rĩu niĩ ndoka Nairobi barothi wĩra ũkĩrema nona rĩu ndigĩire mamu mwana wĩra nĩ warema bado ndĩrĩ ona stress ni kama niko na depression lakini sijui ngĩcoka gĩcagi niĩ ndacoka gĩcagi rĩ ngĩonana na kanda ningĩ ngũcokia thutha barothi mwana wakwa ena mĩeri 6 rĩ nĩ ndacemanĩtie na kanda tondũ rĩngĩ nĩ ndathiaga thoko Kutus gũtwara ndũma gũtwara ngwacĩ koguo ngĩcemania na kanda ĩrutaga wĩra ũkũ biacara ũkũ yendagia marigũ tũcemania na kanda na ĩkĩnyenda we na tũkĩhana ta twendana rĩ na ĩkiuga nĩ kũhikia no igua mwana ena mĩeri 6 no kanda yuga nĩ kũhikia na agĩũka mũciĩ na akĩheana mũthenya wa soda ugĩte kũhikia na ũhiki na akĩheana mũthenya wa soda niĩ reke ngwĩre barothi soda ciakwa ciatĩririo kwĩ soda cia Saturday ciatĩririo Thursday na gũgĩthiĩ ũguo rĩu haha ndiũkire wĩra Nairobi wĩra ũkĩrema ngĩcoka gĩcagi ngĩonana na kanda ningĩ rĩu kanda ĩno tuonana nayo rĩ ndikũmĩenda ĩngĩ ya gatatũ rĩu ya gatatũ no ĩrĩa ya kerĩ gũtirĩ ũndũ tweka nayo ũcio rĩu okire rĩu nĩ mũhonoku rĩu ũcio nĩ ũhiki koguo gũtirĩ ũndũ atĩ gũtirĩ maũndũ maingĩ rĩu kanda ĩno tuonana nayo ya gatatũ rĩ ndikũmĩenda koguo ndaingĩra box yake nĩ marĩa ndĩragĩrĩra ngĩingĩra box na gĩgĩũka gwitũ na tũgĩkĩhikania no ndimenye atĩrĩrĩ ndarĩ na bata na mwana wakwa na ndanyonie niĩ kana ndarĩ na bata na mwana wakwa ndanyonirie that time atĩ ndarĩ na bata na mwana wakwa koguo niĩ rĩ ngĩingĩra box ngĩgĩthiĩ na ngĩkĩhika ndahika rĩ ngĩgĩa ndege ndagĩa ndarĩ no na rĩu twĩna mwana ũyũ na ndarenda mwana koguo kanda ĩkĩambia matharau ĩkĩambia kwaga kũgũra nginya gĩa kũrĩa nyũmba so niĩ ngĩaria na mamu ngĩmwĩra mamu njoera mwana ũyũ wona ndagĩa mwana nĩ ngamũgĩ
at least nona ugite mwana ni kuhota nginya guthii baru gwe na tahinya ga kumatha nona koguo mamu agitikira ndaregire mamu akinjoera mwana agikara nake nginya ngigia mwana na kindu mieri iri nirio ndagirire mwana uyu ndamugira ri riu hau nirio gwathithukire makiria baruti riu kanda ikiambia mathara kuhuraga mwana wakwa uru fiu kumuhuraga pio kundu nginya ungiona maisani thaici ahekire ma ni kumutema amutemete no nie ri ndiamenyire thaicio ni gutemwo tondu ndakinya anjirire mwana thia kuingira riko akiguthwo ni giti gikimwatura haho no ndakinya ri ngimwira we mwana ucio kuringana uria aguthitwo hau itumutware thibitari andu hau ni harenda gutumwo nona akirega akijira aca kuu ni kuiguithia mwana ruo na ndimenya atiriri baruthi no korwo ringi areciria mwana athie kuria ni ekumbura nie na ngigitikia na urimo wakwa ati mwana ni kuguthwa guthirwo na giti so tugiikara mwana akigeragira maruo na mathina kundu nginya ndamwikirire irio eragwo ndikamuongerere asikure ingine na nikimuongezea tauawa onetio nginya haguthikwo ni atecire mwana ucio wakwa muno baruthi tondu ni gwakinyire handu amukoraga nginya utuku kumuhihinyania indo ici ciake private parts kumuhihinyania alafu ni amutwaraga nginya rui akamurindania akaikara kuu ndagika ta 10 nginya mutwe agaikara kuu ndagika ta 10 na amuruta akamwira nilikuwa nataka uende na hiyo maji lakini wacha nikusamehe leo lakini kesho lazima nitakunini rewe ni gwakinyire handu baruthi kwi muthenya umwe ngithambia mwana wakwa muthenya ucio ni ndugite ke ndinde mucii uria tuigwaga utinde mucii ugitheria uthambie ciana ciaku uguo no ndimenya atiriri ni Ngai endaga kuhingurira mwana uyu mirango ndagakue koguo ni ngithambia mwana wakwa baruthi kiongo giake kiari na njuiri nene muno tondu ni ndagaga nginya mbeca cia kumwenjithia na hiyo time kinyuthi kiari 10 bob na ni ciagaga baruthi koguo ngithambia mwana wakwa njuiri yari nene ilikuwa mrefu ngithambia mwana wakwa ngigwa mwana agikaya kimukariki ngimuthambia ringi ngigwa kaya ngigwa kiundu na ku thiini atiriri aca mwana uyu tamucokaniririe ugerie kumenya niki kina thina koguo ni ndendire kureharehe mwana hakuhi nani nigetha anjire niki kina thina mwana ucio anjuririe atiriri baruthi mam ni ukwira mundu ndakwira njamba ngimaka ngirigwa atiriri anjira uguo niki nduona riu kiundu kiria gikinjikira hinya ucokaniririe mwana uyu umurehe hakuhi biu nigetha akumburire riu ri ngimwira aca ndikwira mundu ngimuthaitha na ngimwira ndikwira mundu akinjira mama nona kiongo mburago na nyundo koguo akonga oragagwo kahora tondu mwana ucio baruthi ona ndamutwara kinyuthi ona nginya thaici ungimwona thaici angiuka haha umwone ni akoragwo mutwe wake ni akoragwo na mathuruku matari meimbuka nginya umuthi ona haha thutha ni hindi aratigire guita mai ni hari itatu mai kinjugio na mwana ucio ni wa Ngai ni angiakuire koguo akinjira kiongo huragwo na nyundo na ngero wona ndakwira kana ndera mundu ekunjuraga na thie athike na baria thutha uguo ni aheirwo threats already uguo ndangĩthiĩ kwĩra mũndũ ona egũkwĩra arona arĩ ona wasiwasi arafu akinjira utuku ankoraga akahihinya ni ukiye ciana uria igitaga indo icio akahihinyania ngamuria na kwa nini auriangi ananifunganga ananiambianga nikiria ataniua nona akeumireria arafu na guku thuthari kwina indo anjikagia tondu mwana ucio baruthi akinyite handu agethiagira bata munene yani ndangiahotire eigwa bata munene ndangiahotire guthii kioro
so no nona ni mwana munini ndangihota gugutariria niki kiwikagio tondu kindu gia gukorwo ati ndurahota kuhingiriria bata munene baruthi kindu kinini tikamuti gaceke ezin tikanyamu gaceke tikanyamu kanini nona kogo ni ri okay ndienda kuga uguo kana ndikona evidence ya gwika ati ya kuga ati guni gugwathiaga nkeira no korwo hari undu wekagwo tari mwega kogo ndungihota ku prove kana mundu ni gukoma na mwana ucio ndingihota tondu ndiri na evidence tondu na mwana ucio ndiri ndacoka kumuikaria thiringi ndimurie tondu thaici ni mwanake munene no ahote gutariria ringi no aririkane nona kogo ndiri ndagia na ihinda ria kumuria no nona ni kuringana na meciria makwa ri ndiciragia no korwo ni hari undu tociekagwo okay ru ethira bata munene akerwarie bata ucio ru ndokai ningiuma wira ngakora mwana airireire magego ngaringuka ari mwana wa kari arire kithukuru ngaringuka guthire ate ndamurie kiri arire akanjira gutire akirirwo wona njira no ekuragwo baruthi no konio haria guthikwo arafu ni uraikiona kana kanini ukerite ni ngukuraga we gikuo na mwana ni egwitigira nona akicoka akinjira mama nona riria tondu he hindi twakomete thibitari na mwana ucio hindi twakomete thibitari na mwana ucio baruthi muthuri ucio kiria kinjira atiriri ati mwana ucio ni guthaka maguthakaga agwira gicinga no ri ungitema muti gitinge kiu agwira gicinga no igo ucio ugo niguo muthuri anjirire no mwana akinjira atiriri mama muthenya ura ndathi thibitari nilikuwa na chapwa ngioyo guo ngiringithio gitinge tondu mwana ucio muthenya ucio aringithio gicinga kiu baruthi ambirie kuimba mugongo arafu nginya thaici nginya umuthi uyu ungirora mwana wakwa thutha mwena umwe wa kiria utiri wimbuka koragwo wi muimbu nginya thaici tondu na he hindi nginya thukuru ndiraugaga ndakahuragwo thutha tondu ahuragwo akaimba makiria nona riu akimuringithia uguo koguo akiimba kiri emwe na mugongo kiambia kuimba ni ndoka ndakora mwana uria hana ngikiheo statement iria tagirire kinjira ni guthaka maguthakaga agwira ndui agwira gicinga koguo ni ndoka kure ndaruta wira muthenya ucio kinjuge ngai ni aruta wira ngai ekaga maundu na njira nyingi muno muthenya ucio ni ndumirire tene ndumira ngikora mwana wakwa hari ikarite ndarokira ndamwita ndarokira kumbe mwana ari nikuo tarahota guthie na ndime na ndimenye koguo ni ndathire ngioya mwana ngiona ndararugama kirigo kaikurathia atia nirio riu okai niria anjiraga ati ni guthaka meguthakaga ati agwira gicinga so ningi ngioya mwana ngiambia gucocora gicoka ngimuthugua no ndamuthugua baruthi nake ndareyaria ni ekerirwo guoya already githe nderirwo ni kuragwo baruthi no nio haria guthikwo koguo riu ni ndoka ndeka ati ndacocora mwana ndamuhaka ndawa igikinya thaa 11 ngiona handu ha mwana gucenjia mwana ni kuongerera amekuwa wasi koguo ni ngimwita ngimwira atiriri we undu uyu tutigukirira reke tutware mwana uyu thibitari tugiethanga ngari na ihenya muno tugithie thibitari Kirugu ya General twathire hindi yo ndina kana kanini ketuge ari na kindu mieri ta kendogo na ndimenya atiriri gitumi kire giatuma muthuri uyu ahurie mwana ende guthi kwandikithia na ndimenya niki koguo ni twakinya thibitari handu hani nyingire na mwana kwandikithia ri ni wanjirire reke nyingire na mwana na akihanyuka akingeria wara na agikithia na agikiandikithia uri akiandikithirie na mwana ucio akiri wasi baruthi tondu twerirwo ni tugukoma tutinginuka nake mwana ucio ni agereire ihinda iritu baruthi tondu nona mugongo guo imbete ona njira ngai-ini wega tondu itiahutirie spinal cord mugongo ucio wimbete uguo wimbete arutagwo thakame na cindano imatirire ni twakomire kindu wiki ngima baruthi na ngai-ini mwega na ni mwihokeku mwana akihona mwana hona ri na tukiinuka twinuka ri na ndimenya niki kurathie na mbere no ru nuona maundu maya mothe ni hindi riu mwana uyu aranyumburira tondu nuraririkana ni ngwirie ni hindi riu ndiramuthambia ni hindi aranyumburira nie baruthi ri kiuria kire mwana anju ngiririkana kiuria kire anjuririe atiriri mam
Kugo hindi no rwa muthambi niguo kumburira maundu maya mothe. Nirio anyumburira maundu maya mothe. Kugo na thigitari mwathiite o gatene no wendo amenyire. Ndiamenyire. In fact ona twathiite ona ta mwaka muthiru. Kugo mwana ucio no aragerera maundu maritu. No ungiakonire baruthi yani ni ndonaga ni karahinyiririka no ni ndiamenyaga niki tondu ndamurege kuna umbaya kanjira apana niko sawa. No undu wa mane ati ndari amurori ugu mitho kwa mitho. Angiamwona ni wore no gucenjia cenjagia. Riu ri baruthi ri riria mwana ucio okire akinyumburira maundu mau wita muciari kuria urathia giibarwa ngiwa riu ona kaba ningi tugikwe ni ng'aragu njikareha nyambie riu gwibanga kuma. Hau nirio ndambirie gubanga muturire wakwa wa kuma muci ucio. Ngai ni agiteithirie muthenya ugigikinya na ngiuma. No na mwana na ciana riu na cieri. Okay. Ndauma ri ngithii muci ngigitariria aciari akuria gwagithii. No thutha wa guikara tutianinire wiki tukihitania na mama. Okay. Akinyingata muci. No anyingata muci ni ndariga gukuria nguthi tondu ndire na mbeca. Ndigicoka kwa muthuri uyu ndire na kundu ingithii ni uragikiona wina ciana. Koguo no nginya ciethere. Na no nginya ciethere. Na no nginya ikirie na ciehumbe. So ni ngiuma ndaikingato nina ngikiuma. Ndauma ri Ngai agiteithia kiona wira wa nyumba na kana gaka kanini. No na riu ngitiga gaka muci. Ngithie na gaka. No ndikarire tondu no na wina mwana no na ndungigikara ucio anyandikite tukiremano. Mbeca iria ndonire cia mwiri ucio ngithie ngikompora nyumba. Ngiambia muturire hau. Na gukirituha muno baruthi. Tondu nduri wona ukihe mwana wa miaka 2 githeri wagite otherwise. Nitagereire ihinda iritu muno no nindiragoca Ngai tondu ona ikirio icio ciothe anangiria manotha ciake nyingi. Niguo? Yeah. Kuma hau? Kuma hau nginina miaka kindu 2 ngikara 2013 na 2014. 2014 yuka guthirikirira ingionana na kanda. Ndonana na kanda ri. Hindi nduthiete Saudi? Ndirathie Saudi Arabia. Okay. Saudi Arabia na nguka guthie 2019. Okay. Riu tuonana na kanda ri. Iyo ni ya kana. Ike tuge ni ya kana, yes. Tuonana na kanda iyo ndingiheana uru wayo. Thina wake wari aciari. Tondu ke njuge 2015 ni tuikarire wega na 2016 igiuka gukinya gatagati. Okay. Although mamu wake ni aragia maundu moru muno kinya akahura thimu akamwira arahoya thie na thie biu tondu wendo witu ti wendo gwi kuria ndimuthiirire kumugirira. Okay. Gwi kuria thiete kumugirira indo ici kigiragwo thuthi mite ndio mite o rito igiragwo kuni ikoragwo ihana atia no Ngai no mwihokeku baruthi. Riu kandari ni twagitwaranirie uguo tukiambia kugia na 2016. Hindi ndu uramenye wina spirit of rejection? Sijajua no ni ta ndireciriria tondu bado no ndirahoya hindi ona ni ndirathie nginya kirima muno kuhoya. Koguo ni ndirona ta kwina kiundu kirathie na mbere no wona undu ucio matiga Ngai akurutire baruthi ma. Yeah. Koguo 2016 tukiambia kugiana na 2017 tukigiana fiu nginya gugikinya handu 2018 akiuma nyumba agitutiga ina thiri na ciana gutari na gia kuria. Baruthi ni ndagereire ihinda iritu muno tondu nginya mero ni ndiciururitie Githurai. Aya we no emwe ikanjita ritwa Matumbi Boiro ndimoruritie bypass. Woruragia mwaka uriku? No ko twacemanagia na 2018. Ko twacemanagia na kuongeroria Matumbi. Na no ko ndwangurire baro. Ndagia Matumbi ona ni. Ri mwaka uriku? Matumbi ndagia mwiki. Githurai ndagia maratathi. Kutana nino, but I think it's back in 2016 2015. Koguo nawe rutetwo kuraihu ni mwana. No ko twacemanagia nawe. Yo kiruria mero ni ri. Nawe we maratathi. To ko ndakona kwenderia karatathi. Ngai twagwikira na no hindi yo tuti. Kai. No Ngai no mwega. Riu wana riu njururitie nginya Matumbi bypass muno.
Riu kuma hau ha matumbi ngicoka ngiandikwo ni ndutite mawira maingi ona ingitariria no turarire haha baruthi no tutindire na turare riu riu ni ndatigwo nyumba na thire nyumba ina thire gutire na gia kuria ndina ciana na ni irathoma baruthi na nduri na mundu ungihurira thimu kana umukaire umwire ndeithia no Ngai no mwihokeku tonditini igigithira no igithirekirira ni Nairobi ngigwa ni iranema kuringana na muturire ucio Nairobi ndungiendie meroni kana survive tondu riri icio no ikuheire mbia cia kuria kuriha nyumba na guthomithia it's difficult. Riu koguo ngiona wega kaningi kabana guku macagi-ini gwitu tunyumba twi raithi no wona kanyumba ka 2,500 ka 1,000 uguo no wona riu ninge ni 2019 ngicoka na ku gicagi kikombora nyumba kagio kungiambia kabiacara kangidendagia panties ngirora ngito panty uguo no tutirathie wega koguo ngiona atiriri ciana ciakwa ni irabatara kamuturire kegai at least tondu o uria irakura noguo irabatara noguo mabataro maringi habaruthi koguo ningiuga kundu guku guthiagwo angareke thie wenga mathire ciana riu nirio ndaikinyire handu ha ngiambia process ya guthi Saudi Arabia Saria agent in fact ona dia struggle muno twaririe na cousin yakwa oritori mwe na kihe namba na akiamba kuhura kihe namba na ni connect koguo ngithie kwa Nyakio ndathire na Nyakio 2019 ngithie Saudi Arabia kwi November we baruthi maisha ni magira maisha ni kamathuka kukira kwagira wakithii wona kundu kwina mbeca no koti nyingi andu aria othe mararuta wira Saudi Arabia wega wa Ngai tu maigane kuu ni wega wa Ngai uruta wira baruthi kuu ni although ni ukoranaga na andu ega kana ugakorana no ni ungikuwa wina spirit of rejection madungi sana gukurege nireke ngwire baruthi ndika ni kudasmanirie na nyumba njuru kana ni andu oru kana ni atia niri nyumba iria ndathire ri baruthi gutire gukoma na gutire kuria ni miaka yo ndiraikarire iri Saudi Arabia iria ndete fresh irio fresh matingikinya kindu maita 20 miaka yo iri niki twarugaga irio mutumia ucio agekirwo ciothe ekira ciothe riu iria mathie maria tondu wi muhutu na ni urutire wira koguo ukuria matigio macio ngikiumiriria tondu no ndirakienda guthomithia ciana na no ndirenda ciana ikure baruthi ndakomaga thaa 8 thaa 9 na rucini wira ni ugweteria baruthi ndaruta wira ni wakora mundu agibogotha yani ukaruta wira ukanoga ukaigua ni ugurukire riu uraria maundu matari yani maundu mataranyitikana ni uria unogire no gutiri undungi no nginya wiyumiririe ngio ni ndiragoca Ngai tondu ni ndeyumiririe baruthi okirekia miaka iri na ngirikia na ngiuma no gutiari kuhuthu gutiari kuhuthu na ndingiuga mbeca icio kwi undu cia ndeithirie ananeire kidogo ndikiuga ati he undu ndekire nacio tondu na mutumia ucio wanyandikite ni anjiraga o muthenya kire giothe urathukuma guku gutiri undu geka nakio kwanza ugikinya Kenya in fact ona anahoya mahoya ngiiguaga ati ndege iria ngathie nayo igwe nkue otho ni ndakihoyaga muno Ngai no mwihokeku baruthi riu ni ri ngiuga atiriri mbeca kuiga bengi baruthi gitiraguteithia koguo ni mbeca iria ndathukumire Saudi Arabia ngiuga atiriri reke nyonjorithie at least etaka biashara uguo ndikoimia utheri koguo ni ngiona atiriri ni nyendete kurima muno ni ngigura nguku cia matumbi na ngiiga nguku baruthi no reke ngwire ndionire ona imwe nguku 570 ciakuire ciothe baruthi karwa ku advisor wige nguku no ni tukwenda gutire mundu ani advisor ndingiuga ati ni mundu wanjirire iga nguku
nini tu ndonire ta biacara njega Okay. ngĩciga no ciakuire ciothe baruthi kinya handũ ndoragia ngaima o tika fongia ndigeria tuma igana tu irehe irio icio irakĩrĩire tondu nĩ tiku ndagũrire ũmũthĩ igĩkua ũmũthĩ nĩ ciagĩrĩire kĩndũ mĩeri ta ĩrĩ igĩkua ciothe baruthi pesa nĩ ciora No nĩ werĩtwo wĩna kũrĩa itigagũteithia gũteithia mbeca icio nĩ werĩtwo itigagũteithia nĩ mũkwandĩki nĩ nderĩtwo itikandeithia ikahurunjũkaga ũguo na in fact ona woka nĩ wacirutĩire taithi ndakĩrutaga nginya ndio Saudia baruthi nĩ ndarutaga taithi ndio nginya ndio Saudia na in fact ona nginya andũ aingĩ rĩngĩ barehaga haha no ndekoraga ngĩtũma yani gũteithia kando na taithi no ũrateithia nona so ngũkũ nĩ ciathira ũgũthiĩ ngũkũ nĩ ciathira rĩu nĩ ndauma Saudi Arabia rĩ niĩ ngĩũka ndoka tukionana na kanda ĩngĩ ya gatano wacirutaga ku kanda ici nĩ ndimenyaga kũrĩa cinyonagĩra nĩ ũrĩ kĩara gĩa nyonago cia kũnyarira yani hakuna mtu matumagwo tu nĩ anga nĩ ngoma we mwene ona ti ngoma matumaga nĩ ngoma ũkaga ewe rĩu nĩ ndonana na kanda ĩgĩũka we ĩtuĩte ũrĩa ĩ njega kanda nĩ njega tondũ no kũhe mũndũ uga nĩ njega kanda no ngaru wega biũ baruthi na ndimenye nĩ ngoma mwenyewe kanda ĩthiũrũrũke kanda ĩgĩthiũrũrũka baruthi nginya ĩkĩnyingĩria box ĩgĩkuonia wendo ũkĩo no ũyũ ndiawonete arafu rĩu kũringana na mahoya marĩa niĩ ndahoyaga ndĩ Saudi Arabia niĩ twacemania na ĩno kanda baruthi nĩ ndonire rĩu ũũ nĩguo Ngai acokagia mahoya tondũ mũmenyete na wĩ nja wa bũrũri okay nĩ ta ndamĩmenyete ndĩ nja wa bũrũri tondũ rĩrĩ kĩmwana gĩakwa nĩ kĩambĩtie gwĩka atĩ kũregarega thukuru koguo nĩ athiĩte thukuru na makaria yani akahana ta mũciari na kuuga nĩwe ithe wa ciana icio no na koguo we akiuga ambĩtie kũnyenda ndĩrĩ o nja no nona niĩ ndikĩrĩ ndĩramenya kana ndĩrendwo so niĩ kanda rĩ nĩ gĩkĩnyingĩria box no kanda nĩ yarĩ na atumia aya na gĩũka na kĩnyumbũrĩra wega mũno niĩ nĩ ndarĩ na mũtumia wa mbere na arĩ na ciana igĩrĩ na nĩ ndarĩ na wa kerĩ na arĩ na ciana cigana no ni atumia acio nĩ twahitani na nĩ twatiganire na in fact mũtumia wa kerĩ twatiganire igoti-inĩ nawe ũgĩtĩkia ndũĩ wendo naguo rĩu tiga gwĩtĩkia ta atĩ nĩ ũgwĩtĩkia tondũ baruthi mũndũ aroka mũciĩ kwĩyaria ũguo atĩ arakwĩra na ndarenda gũkururia arenda gũkũruta moko-inĩ ma aciari mũndũ ũcio nĩ ũkũmwĩtĩkia wonirio heaven ndonirio heaven no yarĩ hell na ngĩgĩũka mũciĩ na magĩgĩũka na mũthuri na magagĩkĩngĩra na tũgĩgĩthiĩ ndwendire kũmenya kana atumia no macoke ndwendire kũmenya matiganĩte atĩa ndomũheire ihinda atĩ wambe wĩcirie warĩ mũnogu na nĩwendaga kũhika rĩu rĩ wendo ũrĩa ndonirio baruthi rĩ arafu ona mũndũ ũcio kũringana na maũndũ marĩa ũkĩte namo ciugo nginya agĩkwĩra nĩ ũretikia nĩma mũndũ ũyũ nĩ matiganire na atumia make tondũ nginya nĩ ndirikanaga ona mũthenya ũcio agĩũka kũnjĩra nĩ hĩndĩ tũthiĩte cira wa mũico na mauma igoti-inĩ agĩũka akĩnjĩra nĩ matuĩka magayane indo matuĩka rĩu gũtikae mũndũ gũkuhĩrĩria ũrĩa ũngĩ no menye atĩrĩrĩ nĩ maheni kumbe andũ aya marĩ o hamwe no ndiramenya rĩu hĩndĩ ĩyo megũcira cira wa mũico hĩndĩ ĩyo megũcira cira wa mũico nĩ January 2022 nĩ mwaka ũyũ koguo mũmenyana nake twamenyana nake in fact ona mweri ũmwe tũkĩhikania hakuna courtship nĩ ngoma we mwene atũme 1 month mutina court wetĩkia story ĩno yake ndetĩkia na ndetĩkia na ingĩra box na ndatuĩka rĩu niĩ ndahika na nginya mũthenya ũcio nginya angĩrire mũciĩ niĩ akiuga na ndarandiga na tukaenda nĩguo rĩu nĩ anjĩra rĩu ona nĩ makĩgayana indo na akĩũrio nĩ mami atĩrĩrĩ mũciĩ wanahikania rĩ kaĩ mũtangĩetha nyũmba
handu ha kumutwara kuu ĩ muthie kundu kungi tondu mutumia ringi noke kuruta ki Okay. akira mam gutire mundu ugoka kunjuria kiuria o nau kanau na ngitikia ni na baruthi na ngithie ina ngigituika mutumia mucii ni na ngiambia riu ni kuu kwanza riu ni ngirangora nginya mugunda ngitawara ngihikire riu ri mwanake ri nigo riu ni macira na tureikara no kwambia machi ri muthuri akiambia mathara maguthiaga na ndaroka Ono giki ni kihiko kieru. Ni kihiko kieru ni Kirabatara gigibati attention hamwe. kubwa kwanza. No riu ri machi ri mundu uyu ni ambia guthie na ndaroka. Ndamuhurira thimu tuku ndaroya. Mathama yani we ni riria we arenda kwaria nani. No ni riria ndirenda kwaria nake ndaronekana. Na ndimenya atiriri ekwa mutumia baruthi. Mana ndimenye ma. Atiriri kamutekaga due diligence yanyu tondu riri. Mundu ego ati hena mundu ungigite handu na nduramenya ndurakora. Ni mandiamenyaga. Mandia o ngai uria tura moyo ndiamenyaga. You thought he is innocent. Riu ni ri ndamuhurira kari ki akanjira no mawira ringi athire wira kundu arara kana ringi agakwire kuna no arafu kuringana na nginya wendo uria mwendete naguo nona ugetikie mundu ucio arafu nginya oka ni uragikionana ni mamundu uyu nokoro kuara kwira arari ni kuarari nona kugo na ndugie na no gukwe na nguo ciake nyingi na kuria arathie kuria nacio na kuria kwina cio oka ngamuria atiriri akanjira yeni kugu gikoro na nguo ciakwa akiri na muci ungi na ngagitikie baruthi na ndimenye niki riu ri na tukik riu March nona riu ni ambia matharau agathie wiki ambiria na thiku ithatu athie thiku ithatu agiuka wiki haya ikinya wiki igiri ona ithatu baruthi na hindi iyo athie ndarenda kumenya uria gaki ndaramenya wikaraga atia we ni wikare we wanoga ni gwikara we thiwe no iguaga mundu uria akuingataga na ciiko riu kuma March ambitie kunyingata na ciiko ndakinyete handu ha kunyimburira agithie uguo matharau nginya kurakinya May last month ni kuyo tuko mo wiki hwai ni kimwe muthenya ucio ni ndathiete toro tene muno ni ngithie toro kindu themwe na kindu nuthu na ngithie na ngihoya no muthenya ucio mahoya matiari na breakthrough ezini ona ndahoya ngaigua na aya mahoya na mo ndiracokera uria ndiraria o uria ndiruga na ngikoma no itaninite ndagika 5 ndeigirira ngigua murango wa hinguru no we ngirigwa atiriri nucio angikorwo na service ya guku ngisensi danger ngiruga gitanda muthenya ucio witikie ngai ni aruta wira wake wega ni ndahingite na gacuhi keiguru na hingaga tu na safi hingaga na roko no ndihingaga na kanyamu keiguru no muthenya ucio ni ndahingite na kaiguru koguo ahingura na safi ikia murango utiahingukire nginya gacuhi kaiguru ni ngimaka ngirigwo noya ena safi ya guku koguo ngiruga gitanda ihenya ngitengera ngiuria ni nani agikira ngiuria ni nani akijira ni mwenye huku si ufungue we riu na ndira ndarugire ndathire ngihinga na safi wega na nginyitirira safi koguo ndangihingura ringi riu rira ndamurire ni nani akijira ni mwenye huku ngimaka koguo ngioya thimu ngihurira muthe ngimwira wiku akihenia no akiri Nairobi akihenia akijira kuria akijirire ari ngimwira nduke na mutumia waku ni okire akirenga thimu akimuhurira akimuria ni uthire kuruta haro anga na akirenga thimu riu hau ri ni nona ndi wiki nyomba baruthi na mundu ndiramenya enja ndiramenya mokire nau koguo ni ndiahingurire murango ngaba kuhingura koguo ni uria ndekire ni andu ndetire ni andu katha ndahurire thimu no kwa munyaka mwega na magigiuka riria mokire ri
no na riu ngimenya riu ona korwo no gwikikio kiundu giothe kuna witness koguo ni no murango ndekire na riu beta witness mamui beta witness mamui tondu na ndirikanaga ndahingura maingira nikutoranagia yani mutenginjira nake akamoria mutenginjira nona yani mutengiuga guku kwi mundu na ninga mukimuria ngakimoria we mutenginjira gutire gwatigano nona koguo twi ndume-ine ithwe although agiuka ri he mundu wa mwirite ni kwahikanirio no ndetikitie koguo kite gu confirm okay na yuko tuko tondu muthenya wa gukora wira yes na giuko tuko so ni agiukire na muthe agikihurirwo thimu na mutumia agikiuga ndangirara nyumba ina mutumia ungi okay koguo muthuri amwenu arauma na no aratigwo no riu hau arora gukona we nwe raithi riu oneke njuge ona niona itakuona nie ri kuringana na uria ndirerwo ukona na ni mandubati no ngai no mwega baruthi sure nitwaririe muno na muthuri agikihura thimu agikimwira mutumia ahura thimu akimuria ndirenda unjiri uyu wi nyumba no agikimuria maito makinya kaundu muthuri akimwira ni mumaraya agikimuria mumaraya umuigite maraya irehagwo nyumba muthuri ndikimenyaga uria agicokirie riu akimuria urenda atia tondu ni ndingikoma nyumba imwe nake riu ri nirio muthuri kana nera tone gwake riu muthuri ri uria mwirire no kwa mwirire ndumwire ume mutumia akimuria ingikimwira ume atia na niwe wamurehire gitio mwire akimwira muhe thimu ngioya thimu baruthi akinjira tauma nyumba ya mutumia ucio muthe oiga uma nyumba ya mutumia ucio riu bwana worerwo ume no niwe wakorwo ngimuria atiriri mutumia uriku iyo cie hau ngimuria nie nani na ndina nda yaku akinjira we thie waciara ni ukandehera ni ngarera baruthi nduri wona gutumanite muthenya hirio riu rero uguo hindio riu ndirero thie ndaciara ni ngarehe mwana riu ni gukiire riu riu ndorie ni ri last month May in fact kwari date 18 yeah kwari kindu date 18 kwari yeah ngimwira riu ni gutire kundu ndirathi na nda yaku koguo weterere mwana njia sure tondu riu baruthi ona nderora na ndethukia ni wakirwo ume baruthi wina nda ya mieri urauma uthieku koguo riria mutumia ona akionire anga ndirio kichwa ngumu no kuma umire agithicoka Nairobi no acoka Nairobi uria maririe na muthuri amwirire ucio na ndimuingatite amekataria kwangu na hindi warehetwo wika ready no kirwo me wait sawa ngirwo ona kugutire mundu gakuria kiuria na we mutumia wako na abe ugitigira guka nyumba ino riu ri nona ni ndakiuritie kaita kikombora nyumba ngirwo kugutire mundu goka gukuria nona ngitikie baruthi ndeci atumia no mara take notes riu ri baruthi ni mutumia soka Tuesday ni mathire makiaria na muthuri no tukucio mutumia rucine riu wa Wednesday ni anyandikire message icio ndirona cio thimu-ini yakwa akinjira muthuri ni turaririe nake maundu mothe na aranjira ona ni mukuingatu niwe urarega kuthi riu wike wegai ni tugoka Friday ubanga indo ciaku ume nyumba yakwa tondu nie ndingihota guikara kana gukaga gwakwa ngakora mundu ungi we ni baruthi ri ndiamakire ni kwirwo guo no okay
Nĩnguonania ndiramaka no na kũu thĩinĩ nĩ ũraigua kaũndũ. No mũndũ nĩ mũndũ. No rĩu nĩ ndeyũmirie. Friday nĩ magĩũkire na magakĩnkora. Na niĩ rĩ mũthuri ũrĩa mangĩrĩte nake mũciĩ nĩ ndamwĩrire ũrĩa kũrathiĩ na mbere. Koguo magĩũka Friday ĩyo nĩ ndendire akorwo ho. Eigua ũrĩa gũgũthiĩ. Tondũ nĩwona rĩu nĩkĩo mangĩrire. Tondũ na nĩ erĩte mũthuri ũcio atĩrĩrĩ nĩ matiganire na atumia na atumia make. Koguo nĩwona na mũthuri ũyũ ngĩrehwo mũciĩ nĩ aramenya mũciĩ ũcio gũtirĩ mũndũ. So mũthuri agĩgĩũka na magĩgĩũka. Mũthuri akĩũrio ũyũ no akĩrĩ nyũmba. Agĩkiuga nĩ mũtumia. Mũtumia nĩ agĩkiugire we ndangĩgĩikara nake ena atumia erĩ. Ezin aezi kanisha na sijui co-wife. Koguo we nĩ egũthiĩ amenye mũtũrĩre wake ũrĩa gwĩka atĩa. Gwĩkara. No tondũ mũthuri ndarĩ na bata nani nĩwona agĩbuata ũrĩa. No nĩ augire atĩrĩrĩ mũtumia ũyũ nĩ egũkweherera nyũmba yaku. Na ningĩũria atĩrĩrĩ thiĩ kũ? Although agĩcokire atanjokeirie kĩũria kĩu. Nĩ magĩcokire magĩgĩthiĩ onake. Na nowe menake nginya thaa ici. Thauti tirakũigua. Na nowe menake nginya thaa ici. We rĩu wĩ stranger. Rĩu niĩ ona ndiramenya ndĩkĩ tondũ thimũ ona ndoyaga tigia kũrĩa baruthi ndiamenye wĩikaraga atĩa. Pressure yakwa ikũrũkaga ngafainti ndĩ wiki nganyua maĩ Ngai akanjokia. As we speak wĩ mũritũ 6 months. Ndaya mĩeri 6. Ũraikara kũu gwake gĩcagi? Ndĩraikara kũu baruthi tondũ ndirĩ na wiki. Tikwenda ti ũrĩa atĩ njiguaga gũkena mũno nĩ wĩrĩtwo uma ũthiĩ na ndũrauma. Ũguo nĩ akwĩrire ume ũthiĩ we nĩwe wĩremereirie kuo. Nĩ ndĩremereirie. Nĩ kũrigwo ũrathiĩ ũthiĩ kũ? Nĩ kũrigwo ngarigwo ngũthiĩ thiĩ kũ. Yangĩkũgera ngero? Ketuge Ngai nĩ angitĩrĩte ndarĩ arakinya hau. Haya nĩ okaga? Kuma rĩu mathiĩ okire o Friday. Nĩ Friday kana Saturday. No ndararire. Okire agĩcoka. Nĩ ekwenda ũhoro waku? Nĩ ekwenda no nĩwona rĩu onenda na ndakwendete arafu nĩwona no karũgamĩte gũtirĩ kĩndũ akũrehera. Tarĩu atigirie njĩra atĩ nĩ ngagũikĩrie kĩndũ menye kĩrĩa ũgwĩka atĩ nginya thaa ici nginya thimũ ndaroya nginya ndoyaga thimũ. Hĩndĩ ĩyo ndekũnimandi gũkoma nawe? Ata demand. Hũthĩra kiugo kĩu. Nĩ ekũdemand. Na aga succeed. Na ta succeed. Na arĩona kũrĩa gwake. Nawe nĩ ũndũ wa kwaga wĩki ũka give in. Rĩu nona rĩu ona warega rĩ si atakuforce. Jua hata si mara ya kwanza kuniforce. Na arakuforce na nĩ akũingatĩte tiguo? Rĩu ũmenye hĩndĩ ĩyo arakuforce nona rĩu aragwĩka ũguo tondũ nĩ aramenya wewe wĩ kĩndũ. Aya hĩndĩ ĩyo ciana ciĩkũ ici ingĩ? Ciana ciakwa? Rĩu tũcoke thutha hanini baruthi. Mũndũ ũyũ oka mũtũrĩre-inĩ wakwa oire ciana ciakwa agĩcitwara boarding. Na kiuga nĩ egũcithomithia gũtirĩ na thĩna. Baruthi last term arĩhire 20,000 agĩtigwo na balance ya 15,000. Mbeca atarĩ arĩha nginya ũmũthĩ. This term ndarĩhĩte onaki. Na nĩwe augire ciana itwarwo boarding. Kũhĩtia mũno ndĩrarĩ na wendi wa gũcicenjia tondũ ndĩrakinyĩte handũ ndĩcicenjie tondũ nĩ mũndũ nĩ ethukagia ũkona ndũhota baruthi. Ndĩmatware public. Thĩna wa ciana ici baruthi mwanake class 8 areka kĩgeranio November. Kairĩtu ge class 6 kareka kĩgeranio November. Rĩu thukuru ĩrĩa marĩ nĩyo marĩnjĩstĩirwo kila kitu. Rĩu twarie na mwarimũ aranjĩra ona ngĩendaga ciana ici itingĩcenjekia. Na November kile haraihu kidogo. Etiketi mieri 5. 5.
Riu ureciria atia kana uratwethire ithuĩ twĩ ta Barũthi wa Thayũ TV nĩ ũndũ wa K na rĩngũ cinto tukwaritie nawe na ndakuria kana wi okay na kuheana rugano rou ndakuria whether you are comfortable ona ukimenyaga nĩ ekuruona tondu nĩma nĩ ekuruona Ndarĩ na thĩna tondu hatirĩ handũ ndahenania Barũthi. Yeah. Ndarĩ na thĩna ona aruona. Ndirĩ na thĩna tondu nĩoĩ ũguo nĩguo ekire. Yeah. Yawe kwĩra rĩu tondũ waheana ũhoro ũcio rĩu mũthie. Rĩu nĩkĩo njũkire Barũthi ũnjire ũrĩa ũkũndeithia. Nĩkĩo ndĩ haha tondu ndĩrakinyire ũgeciria Barũthi ũgakinya mũico. Ukona gutiri undu ungi utigitie tiga unywe dawa no he ciana ici wehere gutiri undu ungi utigitie ndani eno winayo riu ona ndirekira mathaburu ndina ciana ithatu Barũthi tondu no guka na mahitaji make nona neguka na mahitaji make ici ni ciana tiwe kuciana icio ciothe riu gukorwo ci cia mababa tofauti. Yeah. We riu ureciria ungienda guteithio atia na mwiroreri wa Barũthi wa Thayũ TV tondu njui nĩ arakwirorera Barũthi nĩ uteithio ũingĩona mwire ro kamera ĩrĩa mwire arĩria mwiroreri kũhetũkĩra kamera ĩno Barũthi haha ndĩna thirĩ wa thukuru ndĩrenda warĩrie mwiroreri tia kũnjĩra riu ĩra mwiroreri haha ndĩna thirĩ wa thukuru ta last term kwina alias this term ndirihite next term ndiwe nguriha na ki riu Barũthi ni ingiona ni nyendete kuruta wira muno ingiona ta wira thina wa ndeno na ingiruta mieri igana Barũthi nguteithika atia ma ingiona undu ingika undu ngindehera kindu as in ndirutire wira no ngena nĩ kitarenda uni address ndakwa address mwiroreri direct mwire mathina marĩa wĩna mo na ũrĩa ũngĩenda gũteithia nĩgetha kũngĩtuĩka hena mũtumia wĩ hau kwĩrorera na igwetha agũteithie. Number 1 ambe move out nĩ ũndũ wa security yaku. Number 2 ame cukuru. Number 3 ũrĩa ũkũhota kuona wĩra o something kana kĩndũ ya gũgũ sustain before mwana ũyũ ũke na arĩa marĩkie cukuru. Riu mwiroreri wa Barũthi wa Thayũ TV no nyende uteithio muno tondu gwa thaa ici kuria ndi muingate na ndiwe kuria nguthi kuri ngiuma thie ciana cie thukuru ti ndihire ta last term ndina alias na this term na next term ndio ringika nigetha ngariha mwiroreri wa Barũthi no nyende muno ingiona wira ingiona undu ingika no njigue ngoro yakwa yakena at least ona ukona taru ciana icio ni irabatara taru hindi no marari mid term hena indo marabataranagia no ndina afford kumagurira ciana icio yacokere na stress tondu ndina afford kwaga mbeca kumwihoreri wa Barũthi ũngĩndeithia Ngai wa moyo akũrathime. Aya mahe namba yaku ya thimu. Namba yakwa ni 0701 353 287 0701 353 287. Ikuruta rĩtwa rĩrĩkũ? Jennifer Nyamo. Jennifer marĩtwa matatũ? Jennifer Wambui Nyamo. Jennifer Wambui Nyamo. Mwiroreri wa Barũthi wa Thayũ TV nĩjũ naigua kĩrĩro kĩa Jennifer na nĩjũ hihi no ũhutio nĩ tha tondũ na ingĩ mũno maragerera mathĩna ta macio thĩinĩ wa society o makirĩte makuagĩre na thĩinĩ. Ũgohe ũndũ wothe ũngĩhota gũteithia mũndũ gwĩtwo Jennifer namba yake nĩ waheana igerera please icon o tu turi gento cover story no na roige okay na story no gutuika covered na oimiri all the way from Kirinyaga na tugukihoka Ngai ni akumuteithia na iguru ni rikumuhingukira
na onokorwo hari tundu tuingiekire mess tondu ndagirirwo ni guthie hihi muturire-ini wa muthuri ucio tambite kumuthuthuria wega nigetha ni angiahotete gukurana kana hena mutumia ungi ndekane kuri githina-ini ta giki githina giki giothe kiokire ni undu wawe kwassume hi na kuigino ona matiakotire kiamwa guthie kihiko-ini kingi na ni agirwo ni kwamba gutaukwo na spirit of rejection nigetha before make any decision amenye nundu ucio no umugaruruke no tondu riu macio mothe ni marikitie kuhetuka ban ni jo ni akuona muhunjia nigetha ku deliverance amurani na roho ucio wa rejection utige kumufuata tondu ni ukumunyarira na nikio raigua ati athiete ku muthuri wa mbere wa kiri wa gatatu wa kana wa gatano na rĩa arona anja in fact no ciana guthie na mbere na kuma na cio kuo no gutiri undu wa guteithika ni undu wa spirit ya rejection. Now, before tomo blame it to na aigeto rigeto na ekora thiini wa maundu ta macio aikoro wi hauna no hote kumuteithia kwamba kuma iri marere yari Ngai ni egukurathima ingi muno makiria Jennifer katuhoke Ngai na maundu mothe mekwagirira na muno makiri ni gatugitire kana kau kenda ni tondu ni kabata Thangi muno makiria murori wa Barothi wa Thayo TV ngatho nyingi muno makiria ni undu wa gukorwo wi umwe wa andu aria matwiruragira na ni undu wa tabarira ici na ingi nyingi confirm kana ni subscribe te hau the hinya subscribe nigetha utigage kuhetukwo ni maundu maria mothe turarehe guku mamwe magukuwon nigetha witigire Ngai mange maguteithia mange ma mundu kwiiturura nigetha ngoro yake hone ona maingi ma charity na nigetha tuhote gukuria family ino itu hamwe na Ngai ni egukurathima nikuhutiirie cia kule mwana wa Malindi Amana Gardens kule twina kindu kiega muno makiria so may God bless you so much. Asante sana ni gutwenda ona gutwirorera Ngai witu akurathima muno makiria na otore gukwirite thie na mbere na gutwirorera nigetha ona tabarira nyingi cia gugwaka na cioiro kana cia kirathimo muthurire-ini wako. Asante sana. Ni ukoretwo ukiriria kuigithia Malindi riu tugutwarite Malindi handu haretwo Maretheni waneciria kuigithia mugunda ukomeire bara mugunda wina mai na thitima mai magereirio haha thitima-ini na ni kundu kwega gwa kuigithia gwaku mugunda uyu wina broti nini muno makiria tondu ukomeire highway ya kuma Malindi guthie Lamu mugunda uyu wi ndagika 30 kuma Malindi town uhetuke iganda cia cumbi wi hau mbere handu hetagwo Maretheni ni kundu kwega gwaka gwaku gwa guikara ona ni kundu kwega gwaku we kurima ona kana gwa speculation broti ici ni cia 50 by 100 na no broti 68 peke yake ni wega gukuririkania turendio ciringi 300 deposit ukaruta nuthu icio ingi urihe kwa ihinda ria mieri 3 no urute deposit ya 50,000 fata ni icio ingi ukorwo urihite by mieri 3 thogora uyu ni inclusive of title deed oro makiria hurira ni Barothi wa Thayo kwetukira 0798008008 project ino iretwo Amana Gardens courtesy of Golden Dream Lands and Properties Limited.